Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgikuyu. Kona no makiria Ngai akoigere no ari kunengera nie ngire na mugeni witu wa muthenya umuthe kiona egoko studio citu ni wega ndimwe kanya gaka tondu ndienda kuria ndagika ciake niguo tumumenye wega tondu tumumenye wega na rwimbo na nie ndaruria biu we ni waria ni waruria ngakugeithia na ngakwira karibu sana thini wa tafara ikinya gwikinya ngakwira geithia mwiroreri umwira itagwa atia umite ko from there tuthie na mbere. Mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndakugeithia wi mwega. Nijitagwo John kana wa Githomo John kuma kuria mwena wa Subukia kune kunyimite na koragwo kuna Nairobi kwa riu no wini wakwa ambiririe Subukia. Okay. Subukia ni kuri iheo cia wini muno na ni wega ni gukorwo umite kuo na ngatika niamu tingi metagwo magoka koguo ni ndanyiha ndakwira karibu Jane ramwira karibu welcome unaiga kunyita ugeni yes ngakenda tukumenye wega to he mundu rakurora ogwa kona ni ma John ndimwe no ni acenjiri hanini anga ndamuona nako haria wakorirwo githomera kana kuri ukoretwo kiruta wira nginya wini-ini waku haria ukinyite no niwe ureyuria kiuria niki wahumbire irio ciano na ndinaguo togo wanjui na njirenge no ni ati ndambiriirie wini ndi cukuru ndika mwana kanini ndagainaga faredi ngainaga kanitha-ini ngahura ndarama muno no Ngai agitikiria kiheo giki gikinyire andu othe bururi-ini niguo Ngai aheire rwimbo rwakwa rwa mbere rwetagwo wega wa Jesu akihera wa keri rwetagwo Ngai niwe nguturira akihera gatatu wetagwo ni ngukugoca na riu Ngai agikihe ruru rwa kana rwetagwo mubango wa Ngai ani ngwiciria andu mahota kurania kana ni ngiruinite ni akiri ni tondu ni ndahinite na thauti-ini weno kiria Ngai akwirire no ari kunengera mubango waku no age gukinyanira no kiria we akwirire no ari kunengera ona kugie na nduma kana kugie utheri Bura joya kaigua koroga wandirogoce niki giatumire ine rwimbo ruthaka kana rwimbo runa message tondu riria withi ungithikiriria rwimbo ruu ri nyuma ni ukuona ni ndiretanga ni undu wa maundu sele na mubango wa Ngai no ri kinyanira iguru ria muturira wakwa niki giatumire wine rwimbo ruru John andu aingi manabanga maundu tonaiga biashara toneciria kuina ukaina rwimbo rona tutikuigua nginya ni andu anyu aria muciaranirwo ndakwira ukaina kana ugaika undu ukona ati gutiri mundu raiyukia undu ucio ukaiga biashara ikahara ukahika ukaigatwo ni muthuri ungi wahikire akiaga mwana tondu ndwari wari mubango wake cirie kuhika agite mwana no ni kuri na mubango wa Ngai tondu mubango wa Ngai ndutengeraga kuri undu Ngai agubangire muturire-ini we urenda gutongana rucio no nginya urenda utonge next year ona uri no nginya ugere situation ugerere kigeranio wahetuka uheo ngereno ndungiheo ngereno ta igereire kigerani-ini hatiri ndungi ngena thahabu njega ikoragwo ikigerio mwaki-ini koguo ni wega ukorwo ugieterera ugererio mwaki-ini ucio tondu mwaki-ini ti ati ta uria ungicinwo kara ni ugathie ukona ndonendio na ki ucio no mwaki urakorwo ugithukathukia ngoro yaku niguo urwo ni hinya utekioneki na ti wega guteaniria na riu twina rungi tutaroinite koguo ni wega ukorwo gitwira ruru na ruo rweru ruretwo atia rwimbo rweru na ndio tukite guku ni tondu wa muthenya wa muthi na guku ni kuo muthenya wa mbere ku release rwimbo ru ngwiciana rutikinyire andu aingi na ogana aria mararuonire YouTube wetu DJ Tigira kana ona nduma ya nehera atia DJ Tigira tondu nie ndi bata kwi nyoni oni tiri magana itihandaga no nie ndi bata wacio na kiria Ngai atuigeire ri nikio riu giukite no tuhutirie tondu ri nie ndenda nyambe ndiruigwe nawe original tugicoka riu kuigwa haria gathire studio niguo turirunjirwo rurungi inago atiriri nduma ya nenehera rugendo-ini ndingitigira ni kumenya Jesu ni utheri wakwa nie ndingigwo ingigugurira mbikuru indu mataya gikuo ndiri ugwati ingigitiira hamwe na nie
ngaga ciugo tondu rwimbo ruru rwe sawa muno na nĩ rwimbo ruthaka biũ. John he mwiroreri ureyuria no nyende nyimbo ndwiri thikũ citirira twagũraga CD atianga kana kaseti rĩu thaa ici nĩ mtandaoni pap. Koguo nĩ njona andũ mutigire tondu ya digital ndirakuona ũguo ndĩrona mũndũ digital koguo nĩ wega ũkorwo ũkĩmera kũrĩa mangĩona nyĩmbo ciaku nĩguo ma download mambie gũikia status. Mwiroreri witũ wa Gĩkũyũ TV ĩno nĩyo TV iria wa mbere ũngĩroragĩra rwĩmbo rũu rwakwa o Sunday tondu nĩ rwĩthakagwo gũkũ Gĩkũyũ TV ona show icio ingĩ ciothe. Wa kerĩ no ũingĩre channel-inĩ ya YouTube ũsearch wa Gĩthomo John nĩ ũgũkora rwĩmbo rũu na ingĩ nyingĩ na ũtuĩke wa viewers na ũtuĩke wa gũshare na link ĩyo nĩgetha ũkorwo ũgĩpromote wĩini witũ makĩria mũno ona Skiza na Wairoka hĩndĩ ĩtarĩ kũraihu na mwiroreri witũ no ũtũpromote. No makĩria mũno nĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV nĩ kũrĩ koragwo gũcia mũrũri wa Mũgĩkũyũ kũrĩ koragwo gũciamũkĩra na nĩma na John hihi I guess no the event mũrũri ũcio ti wa kũigwo nyũmba nĩ wa kuma wĩyendie tondu nĩ mũrũri mũthaka mũno ndikuona ũrĩa ũngĩikara nyũmba koguo he mũndũ no wĩtwo ũkaringithie kĩgoco handũ nĩguo biũ bas tukihe mwiroreri namba yaku ni amuheta ringi hena muhunjia wi hau roria hihi ngiruta mundu ungigociragia tondu ona rwimbo ru kiria Ngai agikunengera ungirugũthithia uguo ni njigwe rwi live uguo ona ni mwenyewe ni rurahutia ngaigua no ndugire koguo ni wega ukorwo ukimahe namba yaku ya thimu niguo mundu ungienda gukinya ndu tutietinda haha iyo noyo njira iria nguhi ungikorwo mukiaraniria na mundu uria wakuona na akena ni undu waku. Thengiũ mũno kanitha-inĩ mohiki-inĩ birthday-inĩ maũndũ-inĩ mothe ngĩkorwo inamo wende kũnjĩtanie ta John kũina nĩ nyinaga live biũ na namba yakwa ya thimũ ũngĩenda kũnginyana nĩ 07 12 104 494 macokerere ringi 07 12 104 494. Nĩyo namba ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩnyitia John nayo tondu na niĩ nĩyo ndĩmũbatarĩte nayo na nĩyo ndonire nĩguo tũkorwo twĩ nake haha koguo onake agũbatara ĩyo nĩyo namba ĩrĩa egũkorwo kugerera yani nĩyo egũkũnyita nayo na kuma hau John he andũ kwĩrĩte nĩ ũroka thĩinĩ wa Gĩkũyũ TV na nĩ wega ũkorwo ũkĩmatambũra tondu ti wega ũthiĩ ũhũrwo mbara ĩtarĩ ho nĩ wega mbara yaku ũmĩtigĩre o haha ũgenie kaĩ nĩ ngũtambũri na nĩwe ũtanona nĩguo tondu nĩ wega gũkoragwo tũgĩtambũra mũndũ wana kũnyita guoko agagũtwara handũ haha andũ arĩa maratwĩrorera nĩo aitũ ithuĩ tũtingĩikara haha mũtarĩ ho inyuĩ nĩguo koguo nĩtũkwenda kũmũtambũra mũno na andũ othe ngwĩrĩte nĩroka TV wa mbere kwenda kũgeithia mami witũ kũrĩa Thubukia andũ etagwo Fore kawĩra-inĩ gake ka hoteli ndoka ngeithie jeshi ya Kamũkũnji harĩa borithi-inĩ ĩrĩa tũrutaga wĩra nayo yothe andũ a kanitha gakwa wa Ndaro tucemanie kanitha mwĩni tucemanie kũrĩa Gĩkũyũ na andũ othe a Naikuru ndamugeithia mũno na arĩa othe meroragĩra wĩini witũ nĩ njũĩ mafans yakwa nĩ aingĩ na andũ arĩa mendete wĩini witũ nĩ aingĩ biũ na ndĩmũhimize mũtikanaume haha mũtambo-inĩ wa Gĩkũyũ TV mũrũri ũyũ nĩ wa Mũgĩkũyũ wothe handũ Kenya thĩ ya rĩmwe. Wow. Niĩ he mũndũ ndaigua ariganĩrwo kũringana na story nĩngũkũhonjete ũguo ndagera ũguo ndathiĩ ũguo kawaru koguo he mũndũ ariganĩrwo na no akorwo ũkĩmũtambũra tondũ nĩma ndũngiumire nyũmba hana ũguo hana John koguo nĩwe ũgũmũtambũre. He mũndũ ũrĩa ũtũmaga therĩ ũyũ na mũndũ ũrĩa ũhea mũlari wa kũina tondũ ũcio angĩrũkararia ona niĩ ndingĩhota gũthiĩ na mũlari na kũu nja etagwo Susan Kanyi kana nyina wa Sami nĩwe mũtumia wakwa kana bibi yakwa nĩ ngwendete mũno wĩ hau Gĩkũyũ aikara kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ taũni na ndĩmwendete mũno. Wow. Ndingĩenda ũriganĩrwo nĩ ũhoro ũcio tondũ no arigwo na ngagĩkena mũno nĩ amu atĩ maũndũ mothe nĩ mathiĩ wega John no nĩ ngĩenda ũmĩrĩrie mũyuthi wĩ harĩa kana mũini wĩ harĩa ndũngĩaga ciugo igĩrĩ kana ithatũ ũngĩkorwo ũkĩũmĩrĩria mũndũ wĩ thĩ tondũ na andũ a mbiri igũrũ wambĩtie thĩ ũke wambatĩte na Ngai he kĩrĩa kũigĩra na no arĩkũnengera no watwĩra ũguo na niĩ no ngũcokera ciugo icio tondũ nake nĩ atũhunjĩria atĩ kĩrĩa Ngai akũigĩire no arĩkũnengera. Sure mwĩroreri witũ nĩ kũgĩte na challenge bũrũri-inĩ witũ wa mbeũ njĩthĩ kũragana tondũ wa mĩciĩ tondũ wa wendo na maũndũ mangĩ maingĩ no uma nĩ atĩ ngwenda gũkwĩra ndĩrarĩ ho ihinda rĩtarĩ kũraihu na ingĩ nyuma maiguire my brother ũrĩa mũkũrũ gwitũ areyũragire nĩ tondũ wa mũtumia tondũ nĩ magianĩte for the time ũrĩa ndĩraumĩte thutha no kĩu ti kĩo kĩhonia kĩhonia nĩ atĩrĩrĩ
gathina kau karakugia ni kanini muno tondu urabatara kwetha mundu mugucia nake gaku ni kanini tondu ona ni utakio indaire atia niguo koguo kundu guothe kwina mathina turabatara kwihoka Ngai itikira gwetha mundu mungicia nake na nikio TV teno ihaha ni kuri andu mareha mataro mega muno guko wa TV ya Gikuyu TV na ni kuri na andu angi momagiriria andu thii ukore mutungatiri uria wi hakuhi nawe kora mundu ucio mukuru hariwe ogo ni kihiko-ini giaku ogo wi mwanake na nduri na wira akiri wiki imwe gutakiri thina ni na mwaka gutiri thina uthia mwaka ngwire mwiroreri witu thina ni wa mweri umwe thiku igiri rucio gakio ndungi koguo ni ati witerera Ngai na wi mwihoke no menye hau kathina kau karakugia ni kanini muno atigatume wirute muoyo atigatume wage mwihoko wa muturire mwihoko uroneka hari Ngai urire kanitha-ini yo hakuhi nawe ukore mutungatiri kana wethe mundu ungi ona ithuĩ ona ũngĩtharia mũirĩtu ũyũ kana ũitikagire na rwĩmbo rĩu ũkĩhonia kĩa maũndũ mothe afio rĩrĩa mathĩna ma gũkora mũno mũtumia agathĩnia mũno wacio mararutania wĩra nao gwathi ũrĩa gũthire etha rwĩmbo rwa mũini ũrĩa wendete wĩkire warũigua maũndũ mau mothe makahorera wow na nĩ wera ũcio gothaka na ndigũcokera nĩ amu wĩ matu nĩ igua na he mũndũ anyitanĩra na ithuĩ thaa ici na aroria atĩrĩrĩ namba ya mũini ũcio rĩ nĩ ekũheanĩte no tondũ e haha nĩ waga chance ĩngĩ rĩ ngenda acokere ona mbeo yake rĩngĩ nayo nĩ 0712 104 494 0712 104 494 ngĩhũrĩra bora ndwa flash itikira kuhurira ni tukwaria no kondi thina uri kugutindikite na ko to kuina kana we muini urenda kuina na ni urigitwo kure kuinagirwo kana we muini ureyukiria ni urigitwo mundu ambagia hagetha kinye ta hagu ranyona itikira kuhurira thimu na ni nguguteithia hari ngihota wow John gakiana mwerekeri witũ aratwira ndagika ciaku nĩ ta ciathio guo ciainĩkĩrĩria no ngwenda DJ aturute na rwĩmbo rwaku haha na nĩ twakena mũno na twatwĩka na nĩ amu ũguo waiga na ndakora ndũngĩtũrehera ta wakĩtie ithuĩ tũkunĩkĩre nĩ wega tũkorwo ũgĩcangarara makĩria koguo ũguo nĩguo tũgwĩka na Ngai akũrathime na kũrĩa ũgũthiĩ Ngai akonekane na akũrathime ndũgacoke na thutha nĩ amu mĩaka ĩngĩ ĩtano ĩroka nĩngenda gũkuona rĩngĩ wĩ handũ hangĩ na ithuĩ twĩ handũ hangĩ nĩngwenda gũkwĩra mbaĩ mwĩroreri witũ na ngeithie mũndũ wĩtagwo Jose na Josh Mo tondũ nĩ arataka hakuhĩ mũno ni Jose wa CF Safari ya Samburu twĩ hamwe mũno thank you mũno Gikuyu TV Mũrori wa Mũgikuyu.